Seneta wa Baringo Gideon Moi ekinyirie kaunti-inĩ ya Nyeri kuria arũmĩrĩri a kĩama kĩrĩa atongoragia mekumwetereire. Moi akĩũria arũmĩrĩri a kĩama kĩu kũnyita BBI mbaru na oho andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuona nĩyo ĩraguna makĩria. Kwa sasa tumalize nini? BBI. Tuweke nguvu zetu zote, watu wangu wa chama cha KANU na marafiki wa KANU. Tuweke nguvu zetu zote tuhakikishe kwamba tumepitisha BBI. Mĩario yake ikinyitwo mbaru nĩ seneta wa Nyeri Ephraim Maina na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na mũrunawe wa Uthaya Gĩcũki Mũgambi. Makiuga andũ a nyũmba ya Mũmbi nĩo mekũgunĩka makĩria ya hetũka. Tũmũthiaga kũndũ kũrĩa kũingĩ mũno, mwĩ Isibania, mwĩ Baringo, mwĩ Mombatha, mwĩ Gĩthumo, mwĩ Nairobi, no na nginya twĩna mũmbunge Nairobi, mwĩ kona ciothe cia Kenya, gũtirĩ handũ mũtarĩ. Na nĩ gũthiaga rĩrĩa gwagĩa na ithurano, rĩrĩa kwagĩa mbara, inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩna thĩna. Koguo rĩrĩa president atũthondekera kaũndũ tukorwo twĩna thayũ atĩ gũtikanagĩa na mbara rĩngĩ, kaũndũ kau nĩ gagũtũteithia kana tiga gũtũteithia. Nĩra thire ĩrekĩra kahũa, macani na iria ona indo iria ingĩ ikĩreho ta mbembe, ĩrekĩra thĩinĩ wa BBI kuga atĩ no mũhaka mũrĩmi onekane atĩ ũrĩa rĩrĩmaga indo icio agacokerio kĩndũ kĩayo, na wa mũico mbeca nĩ iroka thĩinĩ wa kaunti. No na gũkĩrĩ ũguo ũteti wa 2022 nĩ weyumĩririe. Gideon akiuga atĩ nĩ maracokanĩrĩra na President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa ODM Raila Odinga na atongoria angĩ arĩa maranyita mbaru BBI gũkaruta ũmwe wao kũiyũkia bendera kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa 2022. Tunaenda na rais, tunaenda na Right Honorable Raila Odinga, tunaenda na Kalonzo Musyoka, tunaenda na Musalia Mudavadi, tunaenda na Weta Ngula, tunaenda na pia Gideon Moi yako hapo. Ndio. Twende hiyo safari. Na vile nilisema huko Nairobi, risasi moja itatoka. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ morĩtie seneta wa Baringo athiĩ na mbere na gũtuma thabarĩ gũthondeka ndũgũ na gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Muoroto wa icera rĩrĩ rĩa Gideon Moi gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kũhũrĩra BBI ndebe, no thutha ũcio nĩ marauga nĩ magacoka nĩ ũndũ wa ũteti wa 2022. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.